Mũndũrũme ũyũ nĩwe Jimmy Irũngũ na ũrĩa nĩ mũtungatĩri wa kanitha ũmwe kaunti-inĩ ya Murang'a ambĩrĩirie igeria rĩrĩ mũthenya wa Kiumia hwaĩ-inĩ thaa 3:27 atanyĩte kũrĩkia mũthenya wa kana rũcinĩ. Ikinya rĩrĩa oete arĩ njĩra ĩmwe ya kũmenyithia na kũrũa na mũrimũ wa kansa ũrĩa ũtigĩte andũ nyũmba nyingĩ na kĩgirĩko kĩnene rĩrĩa endwa ao marwara mũrimũ ũyũ. Ũhoro ũyũ wa kũhũrana na kansa nĩ tũrona nĩ ũndũ mwega korwo atongoria othe no mawĩkĩrĩre maanani na take serious. Nĩ ũhoro ũkoretwo ũgĩthĩnia famĩlĩ nyingĩ tondũ mũrimũ wa kansa nĩ ũkaga no gakorwo na challenges cia gũtiga wa drain andũ mĩhuko yao kana mbeca ciao. Koguo mahinda marĩa tũkuona mũndũ arerutĩra akauga atĩ nĩ kũrutĩra nĩ ũndũ wa awareness ya ũhoro wa kansa, ũhoro ũcio nĩ tũraũnyita na mbaru na njĩra nene mũno. Ona gũkĩrĩ ũguo, andũ arĩa mareyumĩria kũmũkũngũĩra na kũmũhe hinya makore thirikari gwĩkĩrĩra mbara ya kũhũrana na kũnyihia thogora wa ndawa cia kũhũrana na mũrimũ ũyũ wa kansa. Tũrĩ ta arata ake mahinda marĩa tũhire kĩoneki kĩu nĩ twakĩmwĩrire nĩ tũkũmũ-support na nĩkĩo twĩ haha ũguo tũmũ-support. Niĩ akiuga kana mũkĩona tata komete ona niĩ ndikomete tondũ arĩa mũkũboraga kuma hwaĩ nĩ ndĩraraunchire na twaraunchi tũrambire na mahoya na ũtukũ mũgima tũraire oni tũgĩconfirm atĩ ndekũrekia mũtĩ na ũndũ wothe ũrĩa ũngĩarise in term of security, in term of health yake twĩho tũrĩ ta arata nĩ ũndũ wa kũhũrana naguo. Ikinya rĩrĩa Irũngũ rĩũkĩte thikũ nini thutha mũirĩtu Tĩtũrũbena Mũthoni gũbunja rekondi ya kũnyita mũtĩ kwa ihinda rĩa mathaa 72 arĩ njĩra ĩmwe ya kũhũrana na ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie. Mĩaka ĩrĩ mĩthiru ndakorirwo ngĩlose my uncle ũrĩa niĩ nduĩtwo na arĩ wa mũmwe kwao kana aciarĩtwo arĩ mwanake ũmwe. Koguo ndaiguire ũru mũno tondũ ndamũrutire nyũmba ngĩmũtwara thibitarĩ na ndacokire. So ndaiguire ruo mũno nĩ tondũ wake gũkorwo agĩpass nĩ tondũ wa kansa. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ngoretwo ngĩona arata akwa, andũ njũĩ, andũ a hakuhĩ nani, andũ anene thirikari-inĩ. Juzi nĩ tũrateire mũirĩtu twendete mũini witũ Betty Bayo na no igwa thaa ici twĩna njerũ thige kũrĩa India aretha o ũrigiti wa mũrimũ wa kansa. Koguo ndĩrona rĩu nĩ ihinda nĩ ikinyu nĩgetha twanĩrĩre mũrimũ ũyũ ta kĩng'ũki thĩinĩ wa bũrũri witũ, na nĩkĩo ndĩra request thirikari ĩtĩkĩre kwanĩrĩra tarĩ ũgwati thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ. Handũ-inĩ ya Kameme TV ĩtekwo nĩ Alfred Kĩnuthia wa Maina.